wa Kameme TV na nĩ mũthenya wa kiumia na mũthenya wa tũgĩcamanagia hwaĩ-inĩ tũgakĩnyihia hwaĩ hamwe na ngakihoka atĩ nĩ ũkoretwo rĩ na kiumia kĩega twereganĩte o kiumia gĩthiru na tũgĩtiganĩrĩra atĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũgĩkũrĩithia na nĩ njiguĩte ndũmĩrĩri cia andũ magĩgĩtwĩra atĩ tũrutĩte wĩra mwega na ndacokia ngatho mũno nĩwe ũtwaranaga na ithuĩ na makĩria mũno kwenda session ya Kameme TV tabarĩra ya kwĩbanga yũkaga nĩ tondũ waku we nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria twaragia maũndũ marĩa magĩtwĩgie niĩ nawe tukageria gũthondeka mũciĩ nĩ tondũ mũgĩkũyũ wa tene akiugire ngumo ngemi ciumaga na mũciĩ na hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ ĩkĩrũgamĩte maũndũ nĩ magĩthiaga wega gũcokeria ngatho mũno na Ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩtwarane na angĩkorwo ngũharĩrĩirie atarani ega na andũ amagegania mũno nĩ tũkorwo na tabarĩra njega mũno ya gwĩtarwo mũthenya wa mũthĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya rĩakwa niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Keba na ngatho cia mwanya reke rĩu ngũkũmenyithanie nao nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ Kibe mũndũ warigania na niĩ ndagĩtarĩ twarigania tũtiĩrĩga kũrigania amũriganio wĩtha mũriganio wĩtha karibu mũno karibu bwana Kĩhara ũgĩtũgeithie mwĩroreri witũ wa Kameme TV nĩ ngwĩciria nĩ ũtindĩte wega na ũgakorwo na wiki njega karibu nĩgetha twĩbange Thank you muno ndagĩtarĩ ndũĩ twakĩrĩ na inyuĩ haha twĩ na Kĩhara twarĩ haha na Kĩhara na mũtumia ũngĩ wa kũrĩa Naikuru na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera nĩ ekũnjĩrĩte mena mũrata we ũgwĩtwo Cikũ nĩ maratwĩrorera na rĩu ningĩ mwĩroreri ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio ati mũgeni mũno matũ-inĩ maitũ etagwo Arani Njenga aingĩ mamũĩ director wa kũrĩa NIPS Technical College karibu mũno bwana Njenga tũrakena Thank you mũno Mũthoni ona niĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũcera gũkũ Kameme nĩguo na makĩria gũcea hamwe na athuri aya maũndũ marĩa tũkwaria mabata mũno akĩrĩ kuo niĩ ndĩ mwarimũ kũrĩa NIPS Technical College na ngoragwo kũrĩa branch ya Ruiru nĩguo twĩna Madam Lizi wa Nyoike na anakorwo itĩ-inĩ ici hĩndĩ ĩngĩ akĩaria thank you mũno na tuma nake na tũkwarĩtie nake na akĩnjĩra nĩguo gũka ithenya-inĩ rĩake nĩ tũrakĩmwamũkĩra mũno ndagĩtarĩ ndũnageithania wega nĩ ndĩrenda ũgeithanie nĩgwenda ũcoke ho ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ andũ niĩ ndũĩ nĩ ndĩkĩaragia rĩmwe ngauga rĩu nĩ twagĩrĩirwo o mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ rĩ acokerie Ngai ngatho mũno tondũ rĩu ciumia ithatũ thiru kũrarĩ na riũa rĩingĩ ũũ atĩ andũ matirahotaga gũthiĩ rĩu ningĩ ta rĩu kũrĩa ndatinda ũmũthĩ mbura ĩrĩa yoira kũndũ na kũu gwĩtagwo Ng'araria yaura nginya yatũhingĩrĩria kuma haha gũthiĩ harĩa ndagĩka ithatũ ũgacagaca tũrageria kuga tũcokerie Ngai ngatho tuge nĩ wega mũno na gũtikagĩe mũndũ ũkwĩrorera mbura ĩno Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩ Mũthoni gũtikagĩe mũndũ ũkũmĩnyua na mũtwe ndĩkanyuo na mũtwe o mũndũ ahande kĩndũ kĩega kĩndũ kĩrĩa tũtekwenda no arĩa mekũhanda bangi kana mareciria kũhanda bangi no mĩtĩ hasa mĩtĩ ya matunda mĩtĩ ya ciĩruru ona korwo ndũkarĩo rĩ nyoni rĩ nĩikomba ho na Ngai nĩ agakena nĩguo ndĩrerwo nĩ andũ aingĩ mũno na makĩria tũgũgĩcemania nao mũthenya magĩtwĩra atĩ mĩgũnda rĩu na kũrĩa ta kũrĩa gwitũ Kandara rĩu ndĩ wa Kandara rĩu nĩ ũratuĩkire witũ ndĩ wa kwanyu na andũ aba na gwitũ ndĩrerwo nĩ andũ atĩ nĩ kũrakiu andũ nĩ mahandire kwenda kũhandwo mũno mahandire na mĩgũnda ĩkĩrĩ mĩega kũnyita ũgeni mwĩrwo na ngwĩraga atĩ ũnjaragĩria namba-inĩ ya 21182 na thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tũkoragwo tũkĩamũkĩra thimũ ciaku nĩgetha tũgĩtigĩre twamenya atĩ kana hihi nĩ tũragĩgwaka kana hihi nĩ ũragĩtarĩka na kĩũria kĩrĩa gĩothe ũgĩkorwo nakĩo kĩgiĩ tabarĩra itũ nĩ tũthiaga na mbere tũgĩgũcokagĩria ke ngũnyite ũgeni mũthenya wa kiumia korwo ndwarĩ hamwe na ithuĩ kana ngĩona ciumia ta igĩrĩ ũguo tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩu na nĩ twanjĩrĩirie na ũrĩu wa njohi tũkĩarora ũrĩu wa mũthuri na nĩ twarĩ na mũtumia haha mũthenya wa kiumia na tũkĩona ũrĩa njohi ĩngĩka mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ekũnyua na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrika ho ndagĩtarĩ na bwana Kĩhara ona ndagĩtarĩ na bwana Njenga ũmũthĩ ndagĩtarĩ kwanja ũrĩa aragia ũrigitari mũingĩ mũno rĩu nĩgetha tũkĩũria atĩrĩrĩ andũ aya aitũ anini tondũ nĩ honga mũndũ anjagĩrĩria kũnyuĩra
njohi kana bangi kana ndawa ici kirikuo ikihuthagirwo ni andu aya nini nigetha tukirore ciana citu irathukira ha na tukirore atiriri ndagitari tondu ukiri haha ri ututaririe nyamu ici tondu irathie wathekirie muno Sadi ukiuga ati mundu ajagia kwaria ukaigua mwana araria gucitie tateire kiria niguo hakiri imwirire agucie muratongi wakwa aranjira ati ageithagirio ni mundu ha Globe arithie kugeithikira UTC no meciria make maririkana ati ni akugeithitio niguo ni ndawa igitumite kugie na maundu maingi muno na makiria ma gukirehe giconoko na magaithukia muturire wa andu na tondu reke twambe tunyite mugeni tondu ni akoretwo na andu aya ethi muno na director Njenga ni njui ati ni uko gitwira ati andu aya ethi tondu ni waragia nao ri na aciari ao ri wigua mambagiriria niki gitwaragiriria mwana muno kaingi muno kwanjia kuhuthira indo ici nditu cikarehio riu thengio muno muthoni kuringana na arutwo aria tukoretwo ithuĩ tukideal nao tondu ithuĩ turi arutani muno andu aria tungiaria uhoro wao na tuheane muno uhoro wao ni arutwo ri kuri itumi itiganite iria itumaga maingirire unyui wa ndawa no unyui wa ndawa ti ndawa ciki kuri no unyui wa njohi na hihi andu aingi moe bangi no ni kuri na ndawa engi roima kuria India iretwo Kubeo kuri na Chavis na ni kuri na ndawa ingi ona karafu karia kariagwo ni uhindi baki ya maniuru no iranyuo ni andu anini maundu maria matumaga mundu munini aingirire ndawa ri umwe mbere ni peer pressure manyitana me ikundi ri makonaga nigetha nie tondu ikundi formagwo ire na mitugo ihanaine no to ria atumia mathondekaga ikundi kuria icagi-ini cia guteithania cia kuguranira ikombe cia kuguranira mirengeti anake anao na iritu maguthondeka ikundi ici mari no ria merekereirie na waingira gikundi kiu no nginya wikage maundu maria acio me gikundi-ini kiu mekaga ukanyua ndawa hau undu ungi wa keri ni ati ni kuri andu makoragwo na frustrations nyingi muno na muno ciana iria ciumite rĩngĩ single families kana hihi kwao guturaga bara ni kabondia aciari maturaga marumanagia ni tondu wa frustrations na ciana gukorwo kwi mwena uria irasaidi naguo frustrations icio nigetha murutwo nigetha mwanake o kana muiritu orire frustrations icio ri ugakora ni aingiriire uhoro wa unyui wa ndawa na ni kuri maundu mangi ni kuri andu angi hihi makoragwo na low self esteem na riria ukugia na low self esteem ukambiriria kwirega we ndungirugama mbere ya andu warie nduri hindi ungitukana na andu utanyuite kanyamu tondu uiguaga to taremenya na you know esteem yaku ithi muno ri andu aneo manyuaga ukoraga ni maranyua bangi ni maranyua njohi tondu akwendenda kwariria kairitu kega ke haria ri ni ngwenda nganyua gacohi nigetha maitho riu mahinguke thoni icio ithire nyone hihi ta ndihumbite wega ona ria itehumbite wega na kindu ta bangi ni kionagia andu maundu maingi muno ota kuigua mundu agikwira arenda kuruta igoti ni uria viginire anyuite bangi na ndari ona t-shirt enjaga no ni aroiga ni akwenda kuruta igoti ni undu uria so maundu maya nimo matumaga andu anini na to andu anini ona andu agima tondu ni gukire arume aria makigiagwo ni atumia ao makorera irabu-ini meciritie ni kuo mekuona raha koguo maundu mau muthoni nimo matumite andu anini maingirire muno njohi maingirire muno uhoro wa unyui wa ndawa no uhoro ucio niguo ithuĩ turi arutani tugeragia kurwa naguo muno ti uhoro muhuthu tondu kuri aciari nao matendaga uhoro ucio kuigua ati mwana wake no akorwo ari ndawa niguo muthuri uyu ha uriganitie nawe Bwana Njenga etagwo Kihara Muciari bako mwakimenya nake ni twakorwo twamenyana maundu macio ukoretwo kiari-ini nimo nake araririria andu aya na wanini mena gukuja amatari college aya riu ni arihambaga ni athia rehabilitation kana mena rehabilitation ciao ni magicatunganaga na Bwana Kihara onawe no gwenda gatagati ga itumiria ciongererwo haria kana iria ciagwetwo ni Njenga no gwenda onawe utwire ati hindi no koranite nao ri ukituongera itumisho ni maundu mariku maratwaririria andu aya aitu anini gukorwo ati mundu ni aigua ni ekwenda kuringa kindu thengio muthoni na murata wakwa ndagitari na Bwana Njenga ni ngwenda kuongerera itumi ingi ithatu iguru ricio twaheo ni Bwana Njenga wa mbere ni ngiamba kurora muyuthi no na wa mbere ni mundu urauma stage ya wana nigetha aingire stage ya andu agima
na muyuthi uyu ni ari mauthi matatu kana characteristic ithatu iria ingituma ekore huthiri-ini wa dawa. One ni hindi aingira stage ya experimentation, kugeria maundu ma muturire uyu ni undu uriku ungimuteithia na ni uriku utaguteithia. Undu wa keri ni mundu uri ethera kanya gake muturire-ini, looking for their own niche in life. Na undu wa gatatu uria utumaga mekore thiini waguo ni experimentation, kugeria ingihuthira bangi ino iragwo kana ingihuthira dawa ino ici iragwetwo ni njenga ni atia kungicoka guthie na mbere. Na maundu maya matatu makaingiria yuthi aitu mogwati-ini manene muno, tondu thina umwe wa drugs na yuthi ni ati drugs ni cieragira mu yuthi maundu ma iguru muno, ni akuigua wega, ni akugia na kiradi fulani, no undu umwe drugs itekaga itieraga mu yuthi consequences na mogwati maria gwikora thiini wamo. Na rimwe njiraga andu ethi ati drug ni heaga mundu mathagu ma kumbuka wakinya iguru ikoya mathagu mayo. Murekeria uria gukurekia naguo ni rugano rukwandikwo kuma hau. Ndagitari ni muciari mbere anatana gituika no ndagitari no ni muciari. Na ndagitari ni ngenaga muno hindi ria ukwaria tondu kiundu giki ni ukiaragia ugatuonia atiriri mundu hindi ria aranyua na makiria muno drugs ici very heavy. Ni nyenda riria uratuonia ati kiria mundu aratwara mwiri-ini wake. Na no wega kamweke gaka ndagitari uteithie aciari mena yuthi aya kana mu yuthi uratwirorera umure hindi ino aranyua nyamu ici ri kiria arathukia thiini wa mwiri wake na kiria arekira mwiri-ini ucio wake nigetha atige andu angi manyuaga nigetha ufit kirathi-ini kiu kiretwo peer pressure. Ta tuteithie kumenya kiria mundu arekira mwiri-ini wake. Ingienda kwambiriria na kuga atiriri dawa ya mbere iria most abused kana iria njuru muno ni njohi. Na kuma na kuria kiambiriria-ini ri ni mukuigwo na njohi igituma muthuri anyue kuria Old Testament kinya aikare ngui ikeheta na ndamenye kinya airetu ake na nake akeri makamuonaga njaga. Koguo dawa ya mbere iria ituhete headache kana njuru muno na yagirwo ni kurwo nayo na mathaita mothe ri ni njohi. Njohi ri yarikia kuingira mwiri ri kindu kia mbere kiria ikaga ni gukirehera mundu maheni macio twerwo ni Bwana Njenga. Igakuhenia ati wewe hinya ona no urwe na arume 10 na ngudi cia kuigire. Gacoka gakuhenia we mutongu na we millionaire. Ndaheana example ya mundu nyua njohi twamwira tondu we mugiri na we na degree na we na indo iria ciothe cia andu ari ungi na miario miega na kwimenya na ungire nginya MP akauga riria ndanyua ri ndanyua njohi ri jigua tandatuika tika MP jigua tandatuika Muhuru mwenyewe jigua tandaneneha orio ndatuika president uguo maheni. Kindu kiria kingi njohi na dawa icio ciekaga ni kunina nerves. Wona mundu akiria cuba ya gatatu ya njohi ino ya muhuyu ya kawaida yathie thiini wa mwiri yambaga igakinya nda na njohire ona ni onganagio ni kanua guku na guku rugongo gwa kanua na maniuru. No unywe njohi na maniuru mihumu yo ya njohi yathie ni guthie nginya mutwe igerete maniuru ona ndukurikwa ya kumimeria no ingicoke kimeruke ri na niguo tugikaga ri. Kindu kia mbere kiria ikaga ikucina ikarutia gucina haha mumero igaikuruka cui icinite iria twitaga mucous membrane oria kanyururukite ni ndakunda canga ngaigua oria kanyururukite gacinite na nikio kuigua mundu ucio ri ni kugia cancer raithi muno ya esophagus, cancer ya mumero, cancer ya gallets. Riu ri tugwetete ati akiri ni ikuire ndauga micuba ya kireta turi nerves ta milioni 3 igakua na nerve ya nakua ndicokaga. Riu ukona mundu ucio ni arakiga ni ambiriria gukiga uri arariri ni acenjia na ndaheana example yo handu hangi ya kuga ona dawa imwe ici cia inhalation ici cia kugucia ta thigara dawa cia inhalation itanga mwino muonage kinyuo ni ciana cia street ni dawa icio ri
cithiaga ciakinya thiini wa mwiri ikanina ona centers imwe wahota kuona mundu ucio ri ona ndahota kunungira ndoi utiganu wa munungo wa kioro na munungo wa marashi ndoi tondu handu hau ni hakuire ni ndawa icio ni thiaga ikoraga ciarikia gukinya ini tondu station ya mbere akoragwo ari ini ni kushikagwo nyamu itagwo na kimoni biotransformation kana igacenjio kana ikagarurwo itikaga cia cina ini rikagia na kindu gitagwo cirrhosis of the liver rikahana tariri kuigirirwo makara-ini ri mwiri waku no rihana tariri icine na makara tari hiu riu ri kuma hau ini riarikia ona ini riu rikaremwo ni gucoka guthia irio na ini riri rigacoka rikaremwo ona ni ku biotransform dawa ingi riu tungirika kumuhe dawa ingi ya kunina effect ya dawa ĩrĩa rĩ ini rikaremwo ni kumithondeka haya riu nithie gacohi karia ni gathie kagwire nda gakinya kuria tondu karathi gagicinaga mucous membrane ri karathi gagicinaga kuria guthiururukiirie na guku gutenderuku ri gathiaga gacina nda haria kagwira haria njohi yagwira ithiaga gacina nda kimutenderu we ndungikorwo tari waria indo iria cietagwo indo iria ciambiririe na emu ta mahu mara na mara mahungu indo icio ri ithiaga riu mara na mahu ri na kuria thiini ri gukahea kwarikia kuhea ugakora atiriri ni kwagia na ulcers riu ni agia ironda cia nda ni undu wa ironda cia nda na ini ni rithukire na hakiri ni thukire na tutirauga o njohi tu ni ndawa cia mithemba yothe indo icio ciothe cia thuka ri akamena irio igu amena irio mundu ucio riu ni atugutika riu tondu irio nicio igiteithiriirie riu B vitamin twitaga B complex njega muno na nio tuthecanaga cindano ni undu wa riria makigia na gathitima riria manyita meguthagutha riu ndirabsorbo riu koguo ri effect igathie nginya gakinya guku joint-ini tondu nerves ni ikuire ri urionaga agithie ri arathia cemete ta he kahiga katahe kindu arathie kuoya haria thi ni guoya tondu agikinya thi akinya kahiga na bahati njuru karugo kau gatonyaga munyiginyigi gagoka nginya mutwe riu gutire part ya mwiri nginya higo kinya mara kinya mahuri gutire handu hatathukagia niguo na tondu muthiri ugwitwo director Njenga ni aikoretwo na ciana ici na kwanja riu nduri mundu muthenya wa muthi turakorwo tukiaria horo wa rika riri inini tondu twaiko twakiuga ati mundu nigetha ambirie gukorwo akihuthira indo ici ri muno hi mundu aikambiria na miaka ta 30 kwambata ni hinya chances are very few na ni mugukinjira kana niguo bwana Njenga no riu ri aciari kana andu amagirwo ni gukorwo manyitite itemi kana niki kiagite thiini wa society we ukigwa tondu warangagia nao nigetha gutuike ati mwana hihi maundu ni aga kuhitika kana ciana ici ni cikoretwo cases nyingi ta icio the no mwe munene ni ati ithuĩ tũrĩ aciari rĩ nĩ twagaga mahinda na ciana citũ nacio ciana tondu ni andu ogi ni mahotaga guthoma muciari rĩ makamenya tondu mami tondu baba tutionanaga nake rĩ no nginya nanie njarie njĩra ciakwa ciũrĩa ndĩkenagia matakũmenya tene rĩrĩa ithuĩ twakũraga ndonaga mami aikara ũguo hau ũguo ona maitho makĩrĩra my brothers arĩa nene rĩ niekũria maitho mau tondu ndirona tarĩ ndogo erakũrĩria rĩ nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo noguo na airĩtu arĩa manyitaga nda marĩ mũciĩ ũkuona ona etungĩte nĩ aramenyeka ũyũ ena kĩndũ akuĩte no rĩu tũtionaga ihinda rĩa kuonana na aciari aitũ mũno aciari aitũ matihotaga kuona na gukorwo na ihinda rĩa guspend na mwana wao tondu kwĩ maundu wi muciari wagĩrĩirwo nĩ kũrora no kona ũyũ mwana no nginya akorwo na mĩtugo mĩũru areka for example wangikorwo murarĩaga irio hamwe sitting room wathie metha-inĩ kũrĩa irio murarĩaga mwĩ hamwe rĩ na mwanake nĩ anjĩrĩria gwĩkĩrĩrwo irio na koima agathie nacio rĩ hau he kĩndũ angĩkorwo mwanake ũyũ ararĩaga irio wamwĩkĩrĩra tũirio kũrĩra gathani karĩa ga kawaida rĩ na nĩ anjĩrĩria rĩu kũrĩra kacuku kana nĩ oya nginya thaburia gũtirĩ kĩndũ kĩraraga kũu arĩaga utorĩa gĩkuũ kĩoiga tene ũrarĩa ta gĩthũrĩ ararĩa nginya ũkarigwo thĩna nĩ ũrĩkũ rĩ handũ hau ũkamenya harĩ na kasoro ciana nĩ ithiaga ikarega gwĩthamba
no mwana ucio arega gwithamba ukona ni arega piu na nyumba yake ni anjiriria kugia giko muciari angikorwo ari keen munyui muno wa bangi tondu wa bangi uria nyuagwo bangi ndiri filter koguo bangi kana ni arenda kwenjera tondu ikiri na goro ciringi icio 10 donari ni undu wa kwenjagira akanyuaga uguo ni amahiaga guku muno twara no ngienda kumenya mwana uranyua bangi yo ni ukuona ona agithigina guku twara akanjiriria guthiginaga guku ari o wiki ni aira muno gukirana na uria uramwina tondu ni mwana waku maundu ma ni ukumenya no aciari ni magaga gukorwo na ihinda hakuhi muno na ciana ici nigetha mahote ku realize uria mathiete makinyuaga mathiete makiabusaga drugs ici ndanona cases ingiona iraingirio uraigua mwana akiro ugu akoigaga gitonyaga nacio na mami ndamenyaga kindu ta kubeo ni kindu kinungaga uru muno kanyamu kau ke mondo ni karia gekagirwo haha rurimi ni karia gekagirwo haha rurimi ni kanyamu gakununga uru muno muno na ndungiikia mondo ikare nayo utekumenyeka be nayo koguo aciari mangituika mokinere na muciari atiga gukorwo indinayo tiga kuga tondu wewe muciari mutungatiri ati gwaku ndinginyuo inyuagwo nginya ni ciana cia tungatiri ikanyuo ni ciana cia ciari aria marathie kanitha-ini na mena itenene kanitha-ini tungiaga ithuĩ tũrĩa aciari gukorwo na ndinayo na wone atiri mwarimu agwita kwira mwana waku he kaundu arona gatari kega ri tiga kurega geria guthie na mbere mwire ndionete no tondu ni wanjira ri ihinda na nie ndore korwo no tuhote kurwa bare no guo ri muthoni no ikorwe huthite naguo mathukuru maingi thina uria munene twina guo na especially riu riria arutwo mathie colleges na universities na muno universities magakorwo matiendaga kumenya uria mwanekaga beyond guthie kirathi mwana ucio athomithio makona maica mau mangi ti mao na koguo muciari ndari undu akamenya ungi beyond githomo mwanekaga ni njugaga atiriri muthoni ndi murutani ni njugaga kiria kibatari maratathi ni mega muno murutwo ari namo no nie ni njitikitie ati na ucio niguo witikio witu NIPS Technical College ati character ni kindu kibata muno na tungiaga ku build character iyo ya arutwo aciaitu despite the fact ona gutuika ni makanyita maratathi mega na murutwo ucio tena character ndakahota kwirugamia na part of the character ni uhoro wa discipline na ku make sure murutwo ucio ndana abuse drugs ni ari cukuru niguo na ndwagweta tumatuko tuingi muno andu mekaga ndirikanaga tugithoma check up iria ciathiana mbere ringi anake na muno muno ngukihuthira nake to maita maingi nio makihithaga drugs mifishifine na ndekiona cukuru ingi ni ciekirire muno guceka gutigira ati mwana ucio ndanaingira haria akuite kindu na ndirigwa mbona kihara tuthiite wega muno atiriri society ri iturutwoka society kana andu aria maguo ni gukome key player cia gutigira ati ciana citu uriu uyu urathie otometie ithomo cia ciana citu kana miturire itu nduna therema muno ri society kana muciari kana andu amarigiceirie magirwo ni kunyita itemi ririku wa mbere muthoni ni ati turarera ciana generation gap inene muno na ciana citu ni very exposed na njega ni njui ni agwitikania nanie maundu maria ithue twamenyire twi high school ciana citu iramamenya na age nini muno na waciari aria maikaire nao ni matuikire busy muno ithe wa ciana ariuma ciana iri toro na aricoka gukomirwo nyina wao ni acokete nake cukuru nigetha ahote kuongerera githomo ahote guthoma na undu ucio gatuma turarera ciana itari na role models kana role models aria meho mangikobio na mathomo nao they are as destroyed as the generation you know meme tugo-ini o ino mithukanu ino ciana citu irathie igikuraga thiine wayo undu uri ungi naguo njiguite ayuthi makinjira riria tura interact nao ni gukoragwo na thiine wa micii itari belonging mundu ndaraigua te kwao ona ingi matwiraga nie riria ngauma guku ndigacoka hindi ingi tondu micii mingi no kugayanwo gayanagwo andu maturanagia hamwe no gutire wendo gutire kumenyanirira gutire riria wiriga kuria ria mwisho niri na ayuthi ingi tukiaria nao manjiraga nie nditwaragia nake akinjuria performance akinjuria kana u niguo rekaga cukuru ndire ndaigua tumurite kanua anjire undu mwega undu ucio ungi naguo ni breakdown of morals in the extended family ithuĩ tukirerwo mwanari wa itura igima twarungagwo ni kila mundu mutumia wothe wa rika ria mami ari mami muthuri wothe wa rika ria baba ri ari baba no riu ciana iria irarerwo ni wakwa
ati ona bwana Njenga angiona kauru cukuru muciari ni aguka amukane na amukarakarie ona mwirage nie mwana wakwa ndikuona ta hana uguo no ndu uri ungi wa gatatu nyonete ukwenda kurorwo muno ni uhoro wa aciari kuhithirira ni aramenya mwana ni ingiriire maundu-ine maya no kirathi kia family yao kana kirathi uria maikaraga ndangienda kumenywo na kuunda mwana ni ori ona wageria kwaria na kwira family no mwana mathina-ine maya mugakorwo na ihinda iritu muno tondu ona ni agukwira ndeto ici ni tuhithirire ona amwe manarehwo especially arutwo wona mekwo test ya drugs nigetha macokio cukuru ukona na family ikihakana nigetha kurutwo certificate ingi irauga mundu uyu ndari mathina-ine macio na uria arathia kiriagirirwo agatonyerera na agathuka muno no gwenda kwaria uhoro wa religious organizations makanitha na kuria kungi na nitoigire uguo na ndagitari last week riria turari guko Sunday ati ithwa tungatiri kana aria tureithagia ruru turi na bata muno gutwara andu iguru no tutimenyaga ni aturatwara muthenya wa Sunday na riria twameta ngwataniro ni andu ega muno nyumba-ini ya Ngai no moima hau matitwiragio muno uria mathire na uria mareka na ni wega tucokie rui mukaro na tucoke haria tworiire njira nigetha twethe ruciaro rwitu tondu muthoni ngienda kurikia na kuga atiriri wona muyuthi uyu wora ari kwina rucio rwa kanitha kwina rucio rwa family kwina rucio rwa bururi uyu witu mwana kianjiriria bwana Njenga kunywa bangi na miaka 15 ri Ngai ange muiga miaka 70 ri ni kuge na miaka 50 ya kuhuhia bangi wona ambiriria kunywa njohi ino ne form 2 ri agatuika ithe wa ciana ri na miaka iyo yothe eguikara ri rucio rwiha ina ndagitari ni aratwirite ati nginya nyamu ici ni ithia igathukia nginya hinya wa mundu igathukania maundu mothe maria ma mwiri uyu wake na ni wega twitikire muthoni ati ni tuonete nyoka igitonya nyumba na twina options nyoka ino no tumikirire na tumire hau wagera ri warikia cuguri no hokume kana tumire tu ni tuikaranie guku kana tumire tumiurage gutana kinya hau na nyoka igi ndawa cia kurebia ni ndonyu ruriri-ini rwitu ruru runini na twaga kumahonokia riu rucio rwao ni ruthukanu muno thengi muno hau niho turoerera ndero tombe tuikirie hanini thengi muno ni undu wa uria turathie twaritie na tuthiite wega muno na tukwamba ikiria mwirorei na tutithiite kuraihu ithui twi haha nigetha githii na mbere na gwitara micii na njira ri ongeraniria hamwe na ithui ni kunyandikira ndumiriri nguhi namba-ini ya 2112 rwaithie kuraihu ithui turi haha